Muthenya wa kiumia kanitha-ini wa Priesthood Kahawa West Nairobi, munini wa president wa hau gabere Rigathi Gachagua nĩgwĩkĩte gũthiĩ na mbere gũtetia njĩra ĩrĩa arutirwo wobici nayo, akiuga hatiarĩ kĩhoto mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge kĩhĩri arĩa mamũnyitaga mbaru. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ndĩraugire tũkire na ndinauga tũkire tondũ tũrĩ guoya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, it cannot be that all the people that supported you, that all of them are bad. There is a problem somewhere with your advisors, Your Excellency. I'll be the last woman standing. Gachagua ũrĩa wĩgwĩkĩte kwĩrira gũtongoria aikari a kĩrĩma kũmba thirikari ĩrĩa ĩracokire kũmũhũra iteke, ona gũkĩrĩ ũguo nĩũrĩtie thirikari ndĩgatiganĩrie wĩra ũrĩa ararutaga wa kũhũrana na njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtanga mbeũ njĩthĩ a kĩrĩma. Munini ucio wa president wa kerĩ rĩu orĩtie aikari a kĩrĩma na bũrũri marũmie thayũ, akĩmoria gũikara makĩyandĩkithagia ta aikia a kura kwa wĩingĩ nĩgetha gĩthurano-inĩ gĩũkĩte uge wao ũkaiguĩka irebe-inĩ. Na kura nĩ continuous exercise. Harĩa obici ya IEBC ya consistency arĩa matoete kura mũthiĩ na mbere na kuoya kura. Tondũ kura neongo itu no tuguthi na mbere na kwira president ati shi na sha ndiraruta wira, andu mathi thibitari matirona huduma, no muhaka hena mathina na no muhaka twarie na tuge it is time that now we put our house in order. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.